Mũkawa-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩkuo airĩtu aya magomithanĩtio na kũheo mathomo matiganĩte. Mamwe ma mathomo maya arĩ ma ũtheru wa kahinda ka mweri, njĩra cia kũrehe kĩhonia matũũra-inĩ kũrĩ airĩtu gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Tumana mathomo ma gwĩkĩra airĩtu arĩa makoretwo program itũ hinya nĩguo mahote gũthiĩ icigo-inĩ, mahote gũkinyĩra airĩtu angĩ tao kana ũrĩa anini kũmakĩra, manyitanĩire na community health practitioners na ona macivo mahote kũmakinyĩra na kũmahe tauro cia ũtheru. Tukĩraga ũhoro wa menstrual hygiene kũrĩ bata, as much as marabundithio ũhoro wa menstrual hygiene on its own, they also need to look at it as a business where they can be able to sell the solutions that they have within the sector and look at it, and be able to apply good and conscious business good and conscious business management. Rĩrĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre gũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria aingĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa airĩtu matirekinyĩria thogora wa tauro ici matũũra-inĩ, na ũguo airĩtu aya makĩigĩrĩrwo mũrigo wa kũhe airĩtu aingĩ mathomo nĩguo gwĩthema kwĩingĩrania na maũndũ matarĩ ma ũguni. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrona mĩciĩ mĩingĩ kana ona mĩhuko mĩingĩ ndĩrĩ na mbia, na nĩ tũkoretwo tũkĩrora kũringana na ũrĩa kwarĩ ta mĩaka 5 kana 3 mĩthiru, tauro ici cia ũtheru nĩ ciongererekete bei mũno na airĩtu aingĩ nĩ maraga hinya wa gũcigũra, na nĩkĩo rĩu ta apaka month tuoyete jukumu ĩyo kũhota kũmakinyĩra at least makorwo na padi kana tauro ĩyo ya ũtheru at least rita rĩmwe kwa mweri, makorwo na maisha megega na matikaingĩrie maũndũ-inĩ marĩa magũtegwo nĩ andũ arĩa marenda kũmagũrĩra haswa athuri, tondũ ũguo noguo maraingĩra ũgakora nĩ magĩa nda cia tene kana ũkona mũndũ nĩ ararwara kana nĩ ara drop out of school. Koguo nĩkĩo rĩu ũmũthĩ tuma haha kwekĩra airĩtu arĩa tũmentete hinya mahote gũthiĩ gũkorwo ambassadors kana balozi kũu icigo-inĩ nĩguo mahote gũkinyĩra mũirĩtu ũrĩa ũtangĩkorwo agĩkinyĩrwo thaa ici nĩ tauro ya ũtheru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.